tau nĩ ngũririkana ndĩmwe twathiĩte na mũthuri na gũkũ ũguo gwĩtagwo kĩrĩa na gũkũ gwĩtagwo Waithaka na kũu nĩ mũthuri wĩ kamũciĩ gake hau na makĩrĩ na mĩgũnda tũgĩthiĩ kũhĩtũka ũguo rĩ nĩ marĩ na mũtĩ wa maembe sometimes back I think nĩ na kũu ũguo ma 2000 na kũu ũguo marĩ na mũtĩ wa maembe ngwĩciria he kĩarĩ mũtĩ igũrũ gĩgĩtũigua rĩu tũka ithaa-inĩ rĩa kĩndũ ta thaa mũgwanja mũrĩre ũrĩa kĩhĩ kĩu kĩorire rĩ ndakĩonire nginya magũrũ matiahutagia thĩ magũrũ matiahutagia thĩ na nũĩ nginya mũthuri ũcio na kĩhĩ kĩrĩa kĩarĩ ya maembe macio rĩ ndĩciria no gĩa itũũra rĩu no ndamenyire nginya nĩ kĩrĩkũ ndamenyire nginya nĩ gũthiĩ kũrĩa gĩathire na maembe macio ti meru aca rĩu thaa ici makũraga magakũra nginya ũgakoraga atĩ maembe nĩ kwĩgũithia maregũithia ti mũndũ wĩna cuguri namo kakwanyu mũthoni nĩ mĩtugo ĩyo ithe ndũraigua marekaga indo rĩu thikũ ici igakũra ngwacĩ nĩ ndũ mĩrĩo yaku ũgakoraga atĩ ĩrĩ o sawa atĩ mĩrĩo ĩ hau gũtirĩ mũndũ ũhukũrĩtie gũtirĩ mũndũ ũhukũrĩtie maembe ũrakora atĩ nĩ kũndũ nĩ mũgũnda-inĩ ona nginya ona mĩgũnda ĩno ĩ gũkũ taũni-inĩ ĩrakũra na gũtirĩ mũndũ ikarĩtie no kona atĩ mwembe ũcio nginya nĩ ũreruĩra maembe igũrũ irarĩ kũ ihinda rĩrarĩ ho irarĩaga nginya mĩanga akahuka nginya mĩanga na akaũrĩa wĩ ũguo ũrĩ wĩ mwĩthĩ oro ũguo na akamenya akahota kũruta mũri na akeherera mũri rĩu thaa ici I think tũgĩthianga ũguo rĩ ciarĩ ũrĩa nginya gũkĩhe mwanga ona wĩ mũhĩu kana nĩ hormones indo iria tũrarĩa kĩrĩa mararutwo igũrũ ici na estrogen nyingĩ cikagwĩra mũno atumia mũno tondũ rĩu rĩ maitũ nĩ arutagwo nĩ airĩtu aca ndũngĩakorire airĩtu magĩikia ngurukuhĩ mũtĩ igũrũ atĩ mahũre maembe aca nĩ mekwenda mathi ona nginya hinya ũcio wa kũnyita ngurukuhĩ ĩgaikia igũrũ nĩ ũrona ta cirĩ naguo kweri iria cikuonana gũkũ icagi-inĩ itirĩ atĩ kĩmũtĩ ũkĩte gĩkauna kĩmũtĩ kĩigana ũguo aranyuguta igũrũ atĩ akagũithia maembe 5 itirĩ ihĩ irarĩ ho iranyua nginya matumbĩ atĩ gĩathiĩ gĩkaiya itumbĩ kwao tikona tikũiya kwao he kĩmwe ta rĩu ndoĩ bahĩwe kĩu gĩtaimanaga na ngũkũ iria irekagĩria nja kĩaigua ngũkũ yagamba kokokokoko kamenya ĩyo nĩ yarĩkia